ya Laikipia ni ati wiyandikithia wa mutaratara wa Inua Jamii ni ruguretio kaunti-ini ino kuria muikari kana kuria kwandikithia ciana cia ndigwa andu akuru ciana iria ciumite family-ini citarehota na kuringana na ndumiriri ya munini wa commissioner wa Laikipia mundu ira ya irathiro Patrick Muri augite ati mena matanya makorwo makiandikithia andu makiria ya 26 na kuria makorwo makinyita itemi Laikipia-ini yothe mengo ino iguthie na mbere nginya guku bururi-ini. Mwandĩkitwo Chege wa Njohi no ukoretwo agitumathira riboti ino no niguo ikorirwo akimihaririria. Ni igongona ria kuruguria wiyandikithia wa mutaratara wa Inua Jamii kaunti-ini ya Laikipia. Kwamba leo tulikuwa tunafanya launching Inua Jamii program ambao ni mpango wa serikali kwa wale agitongoria igongona riri munini wa commissioner wa Laikipia irathiro Patrick Maina augite mutaratara uyu urongoreirie kwandikithia andu 26,000 na wiyandikithia uyu ugatirihwo tariki 15 mweri-ini uyu. Tumeweza ku launch siku ya leo hapa Laikipia na Nyuki, Laikipia East, na tunatarajia kwamba hii mpango imeanza leo tarehe 1 mpaka tarehe 15. Cia ndigwa aria mari mawathe andu a ukuru wa miaka 70 guthie na iguru hamwe na ciana iria ciumite family-ini iria citari na uhoti nio merigireirwo kugunika na kigina kiu kuringana na ndumiriri ya murugamiriri wa mihango eno kaunti-ini ya Laikipia Zephania Maina. Muthe niguo tuma na muthenya wa kwambiriria rasmi kwandikithia kwa andu akuru ciana cia ndigwa na andu aria mena mawathe thĩinĩ wa itũra rĩa Laikipia. Mũbango ũyũ ũkwambagĩrĩrio ũmũthĩ thĩinĩ wa matũra mothe sub county cia Laikipia gũkũ na Nyuki, itũra rĩa Laikipia Central na itũra rĩa Rumuruti. Muingi wa kaunti ino ni utugeirie mutaratara uyu na njira nene makiuga ati ni ukumateithĩrĩria miturire-ini yao. Ndirauga atiriri uhoro wa mubango uyu wa thirikari ibangite ri ni mubango mwega muno ni tondu ithuĩ andu aya akuru ringi na ringi ni turi na anake aitu mahikanitie na riu mahikania ri riria muri wako undu uretwo ni thirikari ni mwega muno, ni mwega muno tondu ni mwene ni ndiotago na ndio kuo na nigukenera Kenya na ni ngona undu mwega muno na muthaka muno tondu ni ndo kanya mugago na gakunywa ni mwega muno. Oho turia ni mene marutiirwo mukana wa gucemania na watho wona mekuruhania mutaratara-ini uyu naguo muingi ugathie na mbere na kurio kwimenyerera kuhingwo maitho. Ila tu ningetoa wito kwa wananchi, wakati mpango kama hii ikianza ya serikali, unapata kuna majangiri nao huwa wanakuja wanasema wanasajili watu na pesa. Hii mpango ni free, hakuna malipo yoyote ambayo inatakiwa ilipwe na yoyote ambaye amehitimu. Kwa hivyo ningetaka kutoa onyo na wale ambao wanajua program zikija huwa wanakimbilia wanatanganya wananchi, wajue ya kwamba tumeeleza wananchi watueleze, tutakupata na tutapelekwa mahakamani. Mutaratara wa Inua Jamii uri rungu rwa ministry ya uruti wa wira na ugitiri wa muingi na irongoreirie kuongerera namba ya aria magunikaga na mutaratara uyu kuma andu 1.2 nginyagia 2.5 kwa ihinda ria miaka 3 yukite. Ona gukire uguo andu 500,000 nio merigireirwo kuongerereka mwaka uyu wa kigina thutha wa ndumiriri ya mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto mweri-ini wa kana mwaka uyu akiuga thirikari yake irongoreirie gutigirira ati ni agacirithia miturire ya aria mabataraga uteithio bururi-ini na njira ya kumahe kigina. Handu-ini ha Muthingi TV, ritwa riakwa ni Chege wa Njohi.